Muthuri Kamithanywa Wanyoa uri gukira muno kuri uthayo kuria Mathira bururi wothe ui eh iga gukire gwaka no iri mwe ndi watu maundu njikaga twa bururi niguo na riu nituo ngoretwo natuo ndakirikia ni njukaga tugacithondeka program no riria ndina kaundu gakonie ruriri nyambaga kuhana ndiraiguika to ndiendaga gukinya niguo riu riria ndi maundu-ini ma ruriri ngamba gutiga maundu maya ma online kana ma kwaria ngakorwo ngiconcentrate niguo ndarikia ningi ngacoka riu andu tokorwo makiurĩtie ciũria nyingĩ mũno na niho ndenda tũingĩre nĩ thayũ mũthuri hau nĩ tũraigua nĩ ũrakĩrĩ mĩbango-inĩ o wĩra wa bũrũri na tena ona ndĩ okuo tondũ no nyambĩrĩrie wĩra ũcio rĩngĩ tondũ kũrĩ tũmaũndũ tũkoretwo kũrĩ mahoya mararĩ kuo manene mũno marahoyagwo nĩ natives kana atũri andũ arĩa kĩhumo andũ arĩa a kĩmerera a bũrũri mũna kana continent na makĩingĩra tũkorwo hamwe andũ a kũrĩa natives ya America na andũ angĩ marĩ natives andũ angĩ marĩ Japan na kũu no niĩ ngĩheirwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ wa andũ arĩa metagwo Red Indian metagwo kũrĩa no ti rĩtwa rĩega mũno gũtirĩ mũndũ rendi nĩ andũ a Hopi nĩo mahũrire thimũ makĩnjĩra nĩ tũkwenda tũnyitanĩre mahoya ma mathĩna marĩa marĩ gũkũ thĩ no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marĩ gũkũ mathĩna ma marĩa marĩ thĩ maũndũ maumĩte ma COVID ũguo nĩ wega na nĩ kĩhoto no niĩ ndiakĩhotire kũmera ũrĩa kũhana kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga tondũ nĩ tũrakorwo tũtarĩ na quorum nĩ kũrĩ kamũndũ gakirie gagĩka magongona mako na gũtirĩ mũndũ ũkoragia ona gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua athuri a maugaga mbũri cia kĩama ũhoro ũcio nĩ matwara mbere gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua maũndũ ta macio interest yao ĩkũkĩ athuri nao makĩehera ona thirikari gũtirĩ handũ waigire yauga andũ acio nĩ mahĩtia kĩu nĩ kĩgongona kĩa bũrũri na nĩkĩo kuona mũndũ ta Boniface Mwangi nĩ amakwambata akaruta mũrauko wake Nairobi kũrĩa atũraga matwaraga ngũrwe parliament ano wakora nĩ athiĩ gwa KRA nĩ vituko na drama nĩguo no nĩ mabũrũri ma thĩ no gũtirĩ mũndũ wa mwaririe ambatia bendera Kĩrĩnyaga athire na bendera ĩyo Kĩrĩnyaga ya Wasenge atumĩtwo nĩ athũngũ ũguo nĩrĩa tũrarĩ mahoya-inĩ ndaparticipataga ngĩnyiki ndĩrarĩ nyiki ndiahotire kũnyitwo ũguo ũrĩa tũkorwo tũrĩ athuri nao maugaga athuri a Kĩrĩnyaga nĩo tũrenda mahoe tondũ nĩo magũtuohora kana nĩo magũkuohorithia ing'ũki irĩ gũkũ thĩ ũhoro ũcio nĩ warĩ kuo warĩ America ũhoro ũcio warĩ Japan na igĩrĩra irĩ na kũrĩa east part of na mabũrũri ma east na kũu no ndakĩrĩtwo nĩ Berikado na unfortunately tũtiahotire kũingĩra na ndiendire kwaria mũno athuri nĩ mahanĩte ta mataranyitanĩra biũ tondũ rĩu ningĩtia mũcikiĩrirwo ti chomo tondũ maroraga gũkũ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga atĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga arĩ kwarĩrio nĩ aiguaga nĩkĩo nake ũgwĩtwo Boniface Mwangi nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mekire Kĩrĩnyaga athuri nao makĩhana ta mamba gũkĩeherera tragedy ĩyo nĩ njũru mũno no ndingĩrĩtie kwaria atĩ kwĩra andũ marĩ Japan ũrĩa kũrathiĩ tũtikũ-participate tondũ athuri aitũ matirambata kĩrĩma-inĩ mambata marambata nini nĩ ũndũ wa tũmaũndũ essential magacoka magaikũrũka hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndĩraikarikarire nĩkĩo ndĩraikarikarire mũtakũnjigua nĩ ũndũ wa crisis ĩyo na nĩ crisis ya andũ arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra bũrũri metagwo atirĩrĩ bũrũri rĩu no ngamenya andũ mararĩ na thĩna kũmenya nĩkĩ
Liberation Day meeting. The representative ya William Kirigana. No roje mukamenyaga ni mwana wa nye kiyobu. Na ni ando wa nyuma na afukike kwa gona. Na tito hakiri kwa utodo makiri hakiri. Hakiri kia mwageneni ni kia nye. No na yaudi ya kero na mbugu yukiona. Samana kauga kihaikia. Makihaikia vede ya watenge Kirigana. O vedere ya hada witura ya sono. Nijuwe adutaya kumariganira itimuno. Uhuru na gokinira itimuno. Iyari gona na chogoma kama jika. Leo biugu chakio. Opa. Leo bogu chakio. Wale kia kuuchio. Mungu agati itikika. Ugu azuri marino hokiuchio. Inyeto kiuchio mkiu. Mkiheto kirirake. Mwaheto kirirake nguruju. No mulugu na yako rabi haiki gato koti nini tu haiki bebera kiri makiria todo na mo ni mao ka kuhura COVID-19 na corona bibi vite kuwete adware prominent kule America todo mari party na paso ya kuhura COVID-19 dake gai agatungia no maro ho ya mari Japan na mari America natives makauga no Kilimakira ya Kirinyaga no kuo sojo kauma ona dumari Africa ne maraugo kuo ona dina do kimari Ghana mari highly interested na mo tumakira ojira kama ukiri kuwa kene ukuja tunonda pakutali ya do gina majo gene kiri mari kona ne kinyaga mari dira na do mari mafundi manene muno no kuri dogi no tite nejira jena ku ure mari amana translate na scripts ichuga kro kiari soko bona kuri no dori ho ni movement kina no muno ni body na ku gachuka ku information ni kiruma ya matagana gajona jia gajwa Kongo gajwa South Africa kabo uri dina dori ya Kongo prominent mareta kutulia uhoro wa Kirinyara na mahoya ma Kirinyara na mtu na maudu mahikulu Kicho hakuja rais gakora mari kama yakataliani muno ona hari umuri France bavuga kite pilipili yake kile ya rubizo waiko ali France no pilipili yake doctorate kile na gikuru au gire wene no au nite Kongo no giria gika sisi yake hadi kile na gikuru hadi kile ya mukuru na kile doctorate no ahero furu wa baraja kucho ne ale mari na interest to maradi makigwa adwa tukiamo ile kitu amenya mukuru no menyo uri kugena history ya uri kugena gumujega aduna gumoka marakumi umukanyi propa they late as of now mukuru no uri na wa arumiri kimuno hari maundu makiro ho Africa ina mudure gana David Mandu atika makari ya kinyana chieftain ya gana na makona na kero na kagwa ni gudi kinya kenya gamenyo horo urega ona ni kwa korotokia nake no dimura tukwa paguka ni tukwa pagweta next month mo yubi to kuri maundu mari ho mafuru makati hapa kwa kuchukua huko Mungu lini hijaito yini hija Mungu ya hukia nona guzino ratu koro munagu ni ati tobiru wadu marona Kirinyara ni kibitikie yote ni modo utahari ya tuchia Kirinyara najira jega najira gudokia najira kwenda gusodeka pia au na uchoka hope bilisuni na uride hariho ati tukiragia tuchia Kirinyara maoya ma Kirinyara tuchia Kirinyara ni go kaki todo Kenya is leading in the world uhoro mwe wa heano ni kugia gatina maoya ugatikoa ho ure ru Christianity ubikiko hana ti wa Kenya nungu furuli uria utiega na gospel no furuli ya tinu wanti kukira any other country ona Nigeria matikini tosepo ya Kenya ati mundu ya kohikura kanisa wake not to do out ya mioyo
igeroka kanitha ĩyo no nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩroka makanitha macio. Kenya is leading, na Kenya nĩguo ũrĩ makanitha marĩa maingĩ thĩinĩ wa thĩ wa kũrũndũrwo wa Menya, ona gũkĩra India, ona gũkĩra China, ona gũkĩra Russia, ona gũkĩra America. Makanitha marĩa marĩ Kenya no marehetwo mateithie mũndũ kũmenya Ngai wega, marehetwo marĩ ma gũtũma andũ mathondeke mbeca. Tũtingĩenda ũhoro wa Kenya ũkinye hau, kana ũhoro wa kĩgongona kĩa nyũmba ũkinye hau, kana kĩgongona kĩa nja, tondũ icio ithatũ nĩ cia Ngai ĩmwe. No ici makanitha na kũrĩa kũngĩ Ngai nĩ nyingĩ, ũguo na mwene kanitha agakorwo onake nĩ part na parcel ya Ngai ya kana. Kĩrĩnyaga ndũngĩtwara Ngai ĩngĩ tiga Ngai ũmwe, Ngai wa Abio, Ngai wa mũndũ mũirũ ũrĩa etĩkĩtie Ngai ũmwe. Na nĩtũĩ contribution ya Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa Old Testament. New Testament ndĩrĩ na contribution ya Mũgĩkũyũ, no Old Testament contribution yothe nĩ yake. Over 70% maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Old Testament ma Mũgĩkũyũ ũrĩa atũraga Palestine 2000 BC, na maũndũ makĩambĩrĩria kũyumĩria 1800 BC. Hĩndĩ ĩyo nĩyo documentation yambĩrĩirie ya maũndũ ma kabio, na nĩyo harutire Mũyahudi kũmenya Ngai ũmwe. Anata rikabu ndĩreka icio kũingĩra kĩrĩnĩ gĩaku atĩ Mũgĩkũyũ akĩheaga sifa, no ũrĩa Mũgĩkũyũ mahĩtia mũno gũthikĩrĩria-inĩ kĩene ũtũũro ũkuĩte ihengere ciakĩo, no rĩna kĩrĩra gĩaku kĩaheirwo nĩ Ngai waku, kĩrĩra kĩrĩa kiugaga yombirwo nĩ Ngai ũmwe na indo iria ciothe tuonaga. Na ũndũ ũcio nĩguo watũmire maithe maitũ mage kũha Ngai wa Gĩkũyũ rĩtwa. Ngai wa Gĩkũyũ ndarĩ rĩtwa, tondũ mathiaga mamũha rĩtwa makona tũramwĩta na indo iria ombĩte. Tũrahe Ngai rĩtwa rĩa indo iria ombĩte. Ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai wacio no wa riũa, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ Ngai wacio arĩ riũa. Mũndũ waregire kũhoya riũa kana kũhoya Ngai ya riũa no Mũgĩkũyũ. Ũguo harĩa ũrĩ ũgeting'ũria no twoke mũthũngũ kĩa mwana kũrĩa kiumire na materu gĩgoka na Biblia ĩkiugaga haleluya, mwĩre no, iga Biblia yothe kũhe ũhoro wa Ngai. Harĩ mũrendithia ũmwe, priest ũmwe wa Scotland, Presbyterian Church, agĩte gũtwara ũhoro wa Presbyterian Church America, magĩtũngana na Leridi akĩambĩrĩria kũheana ũhoro wa Biblia erirwo ndũngĩhania ũhoro wa Biblia ũhoro wa Ngai, tondũ Ngai okire kũrĩ ithuĩ American natives na agĩthiĩ kũrĩ mũndũ mũndũ. Ithuĩ tũtithomagĩrwo maandĩko tondũ ihengere cia wĩtĩkio witũ thĩ ngoro-inĩ. Ninyi mwandĩkĩirwo mbuku tondũ tinyuĩ mwaheirwo kĩrĩra. Maũndũ macio mandĩkirwo nĩ Reverend Acharinjo America wa Presbyterian Church. Wena Mũgĩkũyũ nĩ ũbatiĩ kũmenya ũhoro wa Ngai waku, na Ngai ũyũ ndonekaga na kwĩrwo nĩ mũndũ kũrĩa arĩ. Ngai ũyũ mũndũ amũmathaga arĩ handũ harĩa hehithĩte mũno, na Mũgĩkũyũ nginya tene maitũ matiahoyaga makona Christ hau mbere. Mũgĩkũyũ akĩaria na Ngai gũtirĩ roho mũtheru wonaga hau mbere, aragia na Ngai one on one, face to face. Na nake amũheire Ngai aheire Mũgĩkũyũ ũgĩ wa ndari ya mũgwanja. Ndari ya mũgwanja nĩyo ĩtũrĩtie Mũgĩkũyũ wanje history yake. Gũtirĩ community ĩngĩ yũĩ kũruta wĩra na ndari ya mũgwanja tiga Mũgĩkũyũ. Na ndari ya mũgwanja nĩyo ĩciaraga Gĩkũyũ kabara. Ayahudi marĩ kabara maugaga Jewish kabara, no nĩ horu ndĩrĩ mwaki, ndĩrĩ cece, ndĩrĩ sparks. Misiri nĩ marĩ kabara yao, Egyptian kabara ya Egyptian kabara marĩ na yao, na ndĩarutaga wĩra nĩ yarĩ na gatirĩ na yakoragwo nako.
nuka mbara ya mũndũ nĩyo yonekio basi ũhũthĩri wake wa ngari ya mũgwanja no ndĩngĩkĩingĩrana hau thĩinĩ tondũ ndĩmũgirie nĩ kĩrĩa kũingĩrana hau thĩinĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa rũrĩra rwa Gĩkũyũ. Ũngĩ nĩwakorwo na rũrĩra rwa Gĩkũyũ no nĩ arĩ mũcamo no mĩtũmĩre yambĩrĩirie gũthumbũra andũ no mĩtũmĩre yambĩrĩirie gũthumbũra society. Rĩrĩa mũiguaga ngiuga hĩtũkĩire ngathĩ 35 nĩ maũndũ ta maya ma ngũki na nĩyo inner mysteries. Nĩ ndikoragwo na thĩna ngĩthoma Old Testament ũrĩa Musa araringa ihiga Eliu arĩa arĩringa Musa nĩ athire eka kĩũndũ ũkona hau andũ nginya magathamia kanua ũcio wanga nĩ Ibrahimu andũ acio mekĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wa inner mystery no ti kuga tũngĩka ũrĩa Musa areka ona no ĩke manene gũkĩra Musa na nĩho Kristo arauga no hoe kĩrĩma kĩrĩa gĩthikĩrĩire iria athũngũ magĩthoma maugaga nĩ ngerekano ti ngerekano nĩma no tondũ gũtirĩ mũthũngũ ũrĩa wagĩa ũhinya ũcio ina mĩtĩrĩ matirĩ ciaheo nĩkĩo matũũraga maregeire mberecerĩ-inĩ ya kĩrĩra kĩa Ngai matirikagĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ a Afrika marambĩrĩria kũgĩa na interest na mahoya na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Rĩu tũkĩaria na mũndũ wa Ghana aranjĩra nĩtũmũhete gĩtĩo mũno na kũrĩ andũ anyu marĩ gũkũ metagwo Akani akiuga Gĩkũyũ. Niĩ ndirĩ Mũakani, niĩ rũrĩrĩ rwakwa ti rwa Akani. Ningĩ Ashanti no ndĩraigua njuke mathe Gĩkũyũ maũndũ ma Gĩkũyũ na kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ. Rĩu tondũ nĩ mũrambĩrĩria gũte mbaũ nĩtũrambĩrĩria gũte mberi na kũrĩa tũrorete the bear ũkonaga nginya nĩtũrate mũno ũkonaga handũ ha tũthikĩrĩrie kĩrĩra from the source mũndũ nake athikĩrĩria akamenya ndathiĩ gũthũkia kĩrĩma kĩu Boniface Mwangi akaumĩra ndathiĩ gũthũkia kĩrĩma kĩu nani ndathiĩ ndĩre kĩrĩra kĩu ũkaigua kũrĩ andũ maraheana ndeto kũrĩ iraheana opposite. Rekei twarie ma athuri mauma haha mathiĩ neti yaikaria na rĩmwe rĩa gũteithagĩra Ngai kathuri othe makĩta 12 tondũ gũtigwo Ngai aheagwo amũragĩrwo karuga gũtigwo Ngai amũragĩrwo God eka kĩũndũ gĩgĩkũ kĩũndũ kĩa makiri athuri acio atĩ athuri nĩ maheo gĩthaka kĩa ikaria na rĩmwe na thirikari yaingĩria yamaha harĩa manithiaga gũteithia. Kũrĩ maũndũ mangĩ mekagwo manene mũno, kũrĩ maũndũ mangĩ maroragwo manene mũno. Kenya gũtirĩ mũndũ wendaga kũũria kĩu mũndũ akoma ũguo acũnga agĩũkĩra akaheana kĩũndũ gĩkaigana nĩ kĩarengwo cia andũ gũtiga kũruta igongona. Thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ gũkoragwo na negative energy na positive energy. No mũthĩ na mũheane kĩrĩma na mũheane gĩthaka na mwambĩrĩrie politician cia gĩthaka one maũndũ mambĩrĩria mothe kũrehe thĩna. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ atatũ, Utatu Mtakatifu wa Mũgĩkũyũ. Andũ arĩa marĩ muoyo arĩa mataciarĩtwo na arĩa marĩ mbĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ harĩ wĩtĩkio wa Gĩkũyũ ũtagũconsider andũ acio atatũ. Na gũtirĩ maũndũ mangĩ ndũngĩka ũtaconsiderĩte ngomi cia thoguo kana ngomi cia kĩhanyũkwa. No kanitha no augire gũtirĩ rĩu tũrĩ a Kristo gũtirĩ ũhoro wa ngomi icio. Wakĩonaga andũ marĩ kanitha-inĩ hĩndĩ magũrũkĩte mũno gũkĩra rĩrĩa matarĩ kanitha icio.
Liberty ko yuna dina license ya kwa yuna dina authority. So dunia dudironi ya Korea market yi mbira mamanye. Jagege ko nyitizania kirima na dirake nyitizania ni kuona duri ya Afrika ili na chikini wa kirima. Ado South Africa, ado West Africa, Ghana, interest yao ni kama hivi. No mundu wa kirima gikure mungu kumbeero. Aroka gwetha mungu akumutethia na kirira gukire arona. Tondu kirira na kintu kiriene. Ona buri cia kiama riri ukona buri ri guthitwo buri ya kiama igithitwo kuri undu ungi ureko kwa ngumi. Kuri haria tukinya tukaruta wira secretary ukiwona ungi urutagwo na uba ungi urutagwo na uba kuna uba kirio weka ikaguchana result ikoneka automatically result ikoneka no ile kore aura ni uba na hau ndiko gucoka tutumite hari uba ni uba guchirio uba kuna ubore cia guchana nani kyo gajarera Musa akamura wari higai tondu ngai no higa ngiri uba gutike tu military moyo tuna mware kumugocha mwezi minyaga kumugocha mukira na ngai wa muramu mahiga makamugocha undi wari higa rwa kirinyaga ni ukagocha kai kanise ni muharia mu maundu basic mare marike nuno no madia mapatira makabatira magakinya hado kona mundu ona mundu dara ni mundu na ndari kitu ya dino waleta todo ni alkide adia basic bible no maundu basic na no ezi mundu utaurira gutiri mundu ro understand bible aiki mundu wa gutoma ni haritarikisha you never understand it mwemata ko popu kanorio ukamitigo hau ukamio noga ini yaheaga ugurio wa madiko tondu madiko ni ina mystery ugura mukaru na ni science ile iguru muno na niyo Musa ara exploit na niyo John the Herald uri handikirie buku ya kiria ya kuguuririo utiri kindu arona indo ciathi no utiri kindu arona indo ciathi kuri andu maturaga arona cia guku na John arona science tanzi akaminterpret tari ngai arona no ici thikuru ni tuguri na nikiona hari muku kono nyikire thini wa buku ya kuguuririo ni surprise ya matiko nayo niria John understand about the solar system akiaburia kugetekea hii na imulika na imulike mugwateja iruka getekea hii na haturi yongo ilizana itondo ni yale kitu on yeliwa na ndiye mugwaje uliziaga akibula solar system agitu aliwa nilio gani ateniki mahike maneno mwana gaitiliwa liwa litigiko kai liwa liukirunika ilikoheote liheje kai kimugwa yote liwa litigiro ni kiriki kuitwa na kai machimu mahikia hari mu ikolo wira wa kuguriro ni mahikia hari mu ikolo togu mu ko ari the solar system omega gai wake ategukiri gai ukinya kana ritwa yake agathi kuhodia oya ritwa ryo kavi kana ritwa rya masai ya kai akauga engai mubyo iguru nasi muhuni agire ritwa yake ritwa rya kavi engai na engai ni spirit au kimutao na nigagire ritwa tukurite tukirago ngai etago ritwa that's one ireki ngai ndagiagia uo ugu ni kuga ndugati gutondeka kanitha wakwa ni uhoro wa ngai na ngumu wega ngai ndagiagia uo
na tukithima wao ekirindi githii kahoe riu wathi kuthia thiaka nĩũrutani wa ikũmi gĩcoka gũka aikiuria kĩrĩa kama mpenda kũria arĩ na jirini harĩ hau ndamwĩra kĩmenyo kĩrĩa kuona tũbatiĩ gũcokia tondũ nĩ nyingĩ biũ iria rĩkĩte kũricica na ngũthomera kĩmwe Kenya conclude haha 1 minute ndaria mĩario yothe mũnene kuona we mũgwĩka ũndũ ũyũ ũngĩmenya wĩmenyire wĩ explore thĩinĩ wa muoyo waku ngoro yaku wĩ explore ukamenya harĩa harĩ maĩ harĩa harĩ kanyeki karugu ukamenya harĩa harĩ ũru ukamenya harĩa harĩ kĩũru warĩkia kũmenya ũguo nĩwemenya warĩkia kũmenya ũmenya atĩrĩrĩ harĩ maũndũ ma kĩroho nĩwe ithe wa andũ a Africa we nĩwe ithe wa andũ a Africa kĩroho nĩmaragwetha nawe ndũĩ ũrahambata maroka gũkũria nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgũthiĩ mũgĩkũ na nĩ hĩndĩ ũrahambata watu kũmũhora mũhandĩka akarigwo nako tondũ nĩ ũramwĩra gũkũ gũtirĩ njĩra ya gũkinyĩra Ngai njĩra ya gũkinyĩra Ngai ĩrĩ Ũraya njĩra ya gũthiĩ campus ya gũthiĩ kuona Ngai ĩrĩ na Mũngeretha ĩrĩ Amerika gũtirĩ ngeretha gũtirĩ tigani bũrũri wa Gĩkũyũ ũngĩmwĩra ũguo mwĩre nĩ ithuĩ twamũrĩtwo nĩ Ngai gũtambia ũhoro wa Ngai in 21st century nĩ agũgũthikĩrĩria no tiga ũkĩheo ũkĩũria nĩ ũrona rĩu nĩ ngũkĩmũcokeria atĩa niĩ ndĩ mũkĩĩgu no wakwĩrwo nĩ mũkĩĩgu ũrĩ Mũgĩkũyũ no tongoragio nĩ Ngai ukiumaga nũgĩcoka we ũtwaranaga na Ngai gũtirĩ handũ history yaku ya Mũgĩkũyũ wanaruta igongona rĩa mwana ũkamũigĩrĩra mwaki-inĩ akahĩa ũkoya moko igũrũ ũkahoya Ngai ya riũa Ngai ya riũa nĩwe ĩigagĩrwo ciana ĩkarutĩrwo ciana gũtirĩ mũndũ weka ũguo tondũ riũa rĩatuĩka Ngai wa Mũgĩkũyũ riũa harĩ Mũgĩkũyũ tondũ rĩombirwo nĩ Ngai na nĩ rĩrĩ mawega mũno na nĩ rĩrĩ ũrugarĩ na nĩ rĩtũmaga irio ikũre Mũgĩkũyũ agĩcokeria akiuga atĩrĩrĩ ũyũ ti Ngai riũa no ũyũ nĩ mũrwaria yes my brother period ũnogo acoka ũkahana ngoma ciake gũtonya Mũgĩkũyũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday na ĩkũkĩarĩga maitho maitũ mawega makĩrwo na inyuĩ mũtigũthondekerwo thibitarĩ ici ona ithukuru citũ mũtigũka nginya mũhoe Ngai mũthenya wa Sunday warauga nĩ Ngai ũreta Sunday no ndũramenya ũrĩ mũmbĩkĩre kĩndũ ngumo no gũci nĩ kũrĩ riũa mũthenya ũcio nĩ Sunday mũthenya wa riũa no ĩndũ wahoya riũa Ngai arĩ igũrũ akarigwo na arĩa nĩ andũ akwa ona Kristo na kuuga atĩrĩ tondũ nĩ ngomi akuire ũrĩa andũ arĩa angĩ makuaga arora thĩ onaga ũrĩrĩ rwarĩire atĩa Ngai nĩ watũhaire mũthenya wa Sabato wa mũgwanja na mũthenya wa Sabato ithaa rĩrĩa rĩambagĩrĩrio na rĩrĩa rĩrĩkagio harĩ energy yumaga igũrũ niĩ nĩ njũĩ energy nĩ ikũrũkaga harĩ rĩrĩ yumaga igũrũ mũthenya ũcio na nĩkĩo ũrona Mũgĩkũyũ arerire Mũyahudi ona mũthenya wa mũgwanja ng'ombe mũtigatware na kũu kũnene na gũtige wĩra ona ũrĩkũ gũikarwo mũciĩ ĩyo nĩ Ũgĩkũyũ maũndũ ma Egypt kĩane kĩa Isiraeli kĩarĩ na ngai nyingĩ ona gũkĩra andũ a Isiraeli ngai ya maĩ ngai ya heho ngai ya ndũi nĩ wĩra warutirwo mũnene mũno nake Mũgĩkũyũ akĩgũteithia Joshua gũthiĩ kũhũra itũũra rĩa Jericho nĩguo andũ aya merĩkĩte kũrua na makahana tawe ũgũthiĩ ũmũteithie Mũgĩkũyũ nĩ kũrutwo arutĩrwo nĩ Ngai akĩrwo athiĩ kũrĩ Joshua ti Joshua wetire Mũgĩkũyũ watũmirwo nĩ Ngai thiĩ ũteithie Joshua nĩguo Joshua agĩe na ũrutani wa Ngai ũmwe rĩu ona nginya magĩthondeka ndegwa ya gĩcango na makamĩhoya tondũ nĩkĩo mahoyaga Misiri
no Ngai akera Mũgĩkũyũ ũthiĩ ũteithie Joshua no tũmĩre ndege yaku ya mũgwanja tondũ we nĩwe kaheire itũũra rĩmomoke hatarĩ mũndũ ũrĩhutĩtie no ngĩthiĩ kũrĩa hunjia na gũkũrigua nĩ mũraika okire akiuma na nĩ Mũgĩkũyũ wakati huu rekodi icio irĩkũ ona andũ Palestine othe makambĩrĩria kũnegena Samaki tondũ Mũgĩkũyũ arĩ kũ ndendaga kũhũrana mbara nĩguo egwatĩre tĩri no ahũranaga mbara yetagwo no wa mbere kũrũa mbara holy war kana holy wars nĩcio arũaga abaũtuire nĩkĩ kĩrarũĩrwo tondũ muoyo nĩ mũndũ wake waka ũkaigua guoke nĩngũgũteithia tũkĩramenya nĩkĩ gĩatũmire Ngai amwĩre agateithie mũndũ gwĩtwo Joshua kũrunda itũũra rĩa Jericho no ndĩciragia nĩ ũrĩa rĩakĩtwo nĩguo andũ a Jericho mone kweli ũyũ nĩ Ngai onekaga na ciĩko cia andũ ake ona ũmũthĩ scientists mainjinia nĩ matũũraga kũu nĩoragia itũũra rĩrĩ rĩa gũthiakia na gũthiũrũrũka maita mũgwanja nĩ mona tũkĩũtũmĩra harĩa kũrutũrũra mũthũngũ Kenya rĩrĩa okĩte nĩguo Kenya ahũre Kenya ta ũrĩa ahũrire Libya morire makĩoya mbara ingatĩti-inĩ cia hĩndĩ ĩyo Ngai ya mũgwanja nĩ na ndĩgũgĩkorwo kĩndũ gĩa tũhũ mũno agekĩrwo gĩkũnia we ndũrĩ mũndũ wa kũrũmagĩrĩra mũndũ na magongona make nĩ ũrĩ Ngai wako na Ngai wa Mũgĩkũyũ ndarĩ kĩndũ endaga ona ndendaga mũhoti ona ndendaga mũrutĩre mwana atĩ ũteithie mwana no cine mwana ta nyamũ Ngai wa Mũgĩkũyũ endaga mũrorane mwaranĩrie no kĩndũ wekĩra mbere yaku rĩu mahoya matindĩkinyĩra Ngai tondũ wambĩrĩria kũhoya wĩra wa ciira cia Ngai nĩkĩo ndutaga na ndanamũruta kĩgongona kĩa nyũmba ona harĩ mũndũ wakĩte mũciĩ mũnene mũno no akĩnjĩra nĩngwenda ũngaithie na kĩgongona kĩa nyũmba ũrĩa gwaka ndĩmwĩra ndũgekĩre kĩndũ ona Bibilia ndũkamĩige hau Ngai ndarenda Bibilia ona ũkristiano ndũkaige hau tondũ wahota gwĩciria Ngai nĩ mũkristiano Ngai ti mũkristiano ũkristo nĩ wanyu Ngai nĩwe arubaga na hau nĩho ngũngi yambagĩrĩria kũhingũka kũmenya ũguo ũgathiĩ kĩgongona-inĩ ũkaria na Ngai ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũkona nĩguo ũretwara tondũ Ngai okaga na positive energy ndokaga na objects okaga na positive energy ũkambĩrĩria kuona maũndũ maku nĩ marahingũka akorwo nĩ ndagĩtarĩ athiĩ kũruta wĩra wake ũkona mũndũ ũrĩa wothe arandirwo nake arathiĩ ahingũkĩirwo arathiĩ nyitwo wĩra wa moko make kwenda gũthondekwo nĩ Ngai no ti tondũ nĩ mũhuru kũrĩa arĩa wangĩ though in the same university head wao wa human physiology no ũrĩa ũmwe ũyũ ũngĩ athiĩ eka biology ũyũ ũngĩ athiĩ eka kĩrĩa areka no makinya wĩra-inĩ wĩra tũrahana nĩ tofauti wa mũndũ wa kĩgongona kĩa nyũmba nĩ mũrakinya nĩrenda gũkĩria Mũgĩkũyũ ndĩna andũ maroka makanyandĩkĩra marũa from the whole continent ya Africa South Africa nĩ mũndũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ na gũkũ rĩu andũ agana nao interest irĩ na gũkũ nĩ andũ a North Africa nĩ arab but for now ndũngĩũka Kĩrĩnyaga ũtakũmenya Mũgĩkũyũ wambe ũmenye Mũgĩkũyũ acoke akũnie njĩra ya gũthiĩ Kĩrĩnyaga revolution nĩ nene mũno ĩrĩa ĩrĩ kuu 21st century revolution ya gũcokia mũndũ kĩgongona-inĩ kĩake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twarutirwo nĩ mũthũngũ na rĩu nĩ twacoka ũcenjia ũrĩa mũingĩ tũthomithĩtio nĩ makanitha ũcenjia ũrĩa mũnene ũrĩ bũrũri-inĩ wa Africa bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ warĩ nĩ kanitha
Ona nake mundu gikuru ndaramenya tia Ngai warehire nĩ mũthũngũ athondekire tũmaũndũ twake to mũthũngũ athiĩkĩte mũndũ nyororo ngingo ta biũ takenda wehere harĩa mũrathiĩ nake no nĩ mwoherere nyoro na nyororo nĩ werehaga thĩna kũmĩtuca Kamantoria kĩũria gĩaku ona gũtuĩka ndaigua nĩ wakĩgwetanga hau thĩinĩ gĩtirĩ na ũhoro ũnjũĩ kĩhana kĩrĩa ũkwenda kũnjia harĩ ciũria njũa njĩra nyingĩ ndaigua nĩ wacokangia nyingĩ ona irĩ ciĩ haha ndũĩ rĩu nani ndĩrauga nĩ overview ũrĩa rĩu ndĩrona no he kĩa Mark Jackson Mark Jackson Mark Jackson nĩ mũngeretha andĩkĩte na Gĩkũyũ wega ndigwĩciria mũngeretha Mark Jackson nĩ andũ a Scotland ũguo ti mũthigoji ndigwĩciria nĩ mũthigoji ũyũ no haithuru no akorwo no akĩandĩkĩte na Gĩkũyũ akauga mũrĩ thayũ nĩ tũnyoteire ũrutani wa mũthuri Kamitha mũno kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mabũrũri ma thĩ nĩ tuonaga mamwe makĩringithania ũngai wamo na indo ta irĩma hekarũ ũthamaki na ingĩ nyingĩ bũrũri wa Kenya ũngai waguo nĩ kĩĩ na ũringithanagio na kĩ Macharia Gĩkuru kuma Metumi nĩ Macharia no ndiareĩta Mark Jackson gĩgũkorwo nĩ makũbatithio macio nĩ makũbatithio kĩmarutana kuna Metumi tũtirĩ machi mwana witũ Macharia Gĩkuru kuma Metumi gĩkĩuona nĩ tandagũkĩonete kĩũria kĩu tondũ hakuhĩ ndaria ũhoro wakĩo no ndahutia kĩũria kĩu no nĩguo gĩcokia ona ũhũthũ wakĩo ona ũtanamba gwĩcokia rĩ tũmarũa twĩ haha no ngũthomere tondũ mareĩta National Patriots ngwĩciria no party ndiĩ nĩ aya National Patriot Almighty is supreme and holy makauga the National Patriots mtumishi Mungu Elder Seers of Mount Kirinyaga Mount Zion Jacob sijui Remnant Seeds Jacob wewe kati ya Jacob Remnant Seed highest priesthood to Ngai is supreme and holy ĩyo nĩ ta kĩrĩa nĩ ta icitagwo atĩa icia mandĩkaga marũa letterhead nĩ ta letterhead yao makiuga nĩ mara point Dear Joel Chege Mwangi letter of appointment the National Patriot Mtumaini Mungu Elder Seers of Mount Kenya Kirinyaga Mount Zion Jacob Remnant Seed highest priesthood to Ngai hereby appoint Joel Chege Mwangi to the position of messenger. The position of messenger requires purity of heart, mind, and direct contact with Ngai, Almighty Supreme Himself, and the hidden seer, elders, whatever. Now, actually, makiuga messenger. Nima appoint this person. No appoint to Joel Mwangi. Joel Chege Mwangi no appoint to. Position ya messenger. Position ya messenger. Na appointee ni yours sincerely. Muchiri Makanda Kivera. Actually, no ma appoint chief seer. Ni ma appoint ani andu mugwanja ni appointing authority. Andu mugwanja umwe ta Macharia Kivara. Macharia Kivara. na Ogianga Daniel Chege Mwangi.
Ndege Mwangi nake arĩ hau. na ũngĩ ũreĩta Wangai wa Ngara Mwangi. na Njenga Kariuki Mũngai Atatũ wa mwĩtau. Wangari wa Ngara kana Wangari Wangari. ĩĩ Wangari. Wangai Wangari wa Ngara. ĩĩ Njenga Ngetagwo Ngara. Ũcio ũngĩ nake nĩ wa kana. Njenga Kariuki Mũngai Atĩ Chege. Njenga Oho. Njenga Kariuki. na Eunice Nyambura Makanda Eunice Njeri. Mwangi wa Kahati kana Kahati na Mwangi wao. na Wanjiru Mwangi wao. wa Kahati ka Kabathi ndiũĩ kana nĩandĩkĩte wega Kabati. na Wanjiru wa Kahega rĩu acio nĩo mũgwanja ma-appointed I think ma-appointed Joel Mwangi akorwo arĩ messenger wa andũ aya mareĩta the National Patriot Mtumaini Mungu Elders Seers Mount Zion Jacob Remnant Seed Highest Priesthood to Ngai is Purima the Holy ndiũĩ marũa magĩthemba kĩrĩkũ maya Niĩ ndona ta tũrerwo atĩrĩrĩ. Kũrĩa ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tugaga. Joel Chege nĩwe mũheĩra wa kĩ? Messenger Wa messenger. Thĩna ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Thĩna ũyũ nĩ warĩ na mũthuri warĩ kũrĩa Kakamega. Etagwo Ngai. God. Jehova Nyonyi Ti God, yes. Jehova Nyonyi Jehova wa Nyonyi. Mwana wake irigicaci nake. Papa Yesu Etagwo Kristo. etagwo kama mwĩtaga nake netaga Papa Yesu Papa Yesu. Papa Yesu. na nĩerĩga kũũra gwatuĩka anga nĩakuire anga nĩorire ngaramenyeka na arĩ na arũmĩrĩri no mamwetereire acoke nĩkũrire irima irĩkũ korĩire ndiĩ na gũkũ ikania Bungoma kana naku in fact Jehova wa Nyonyi-rĩ mwana kũu maragũthi kwa kĩrĩa kũrĩa kwa Baruhia nĩ Mũbaruhia na kũrĩ ona Jesu wa Tongareni kũu Jesu ithe ti mũriũ ta Jesus of Tongaren na Tongaren ndiga no area icio rĩu-rĩ mũtumia wa Jehova wa Nyonyi etagwo Ngauge Mariamu nĩ waciarĩte Papa Yesu maũndũ maya nĩ mararehe thĩna na nĩ moru no niĩ ndiũa mũndũ ikorwo na athakia kũria mũndũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngomi ciũkĩraga andũ aya matihũragwo nĩ Ngai. Let me be very frank. Ũngĩona mũndũ ndagarũra kĩrĩra na akeita rĩu no aigua haha arĩa makunũra aretwo Joel Mwangi Chege Mwangi akunũrwo nĩ andũ mũgwanja Chege Mwangi Wangari Ngara Njenga Kariuki Eunice Njeri Mwangi wa Kabati na Wanjiru wa aya nĩo makunũrana. Haha nĩ ndĩrona harĩ na mathako marĩho na harĩ na gathĩna na gathĩna gaka no karehere njiara ciao gathĩna. Maũndũ ta maya nĩ mũnjire Kristo ũrio atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ haha-rĩ nĩ wahĩtirie kana nĩ ithe wahĩtirie nĩ harĩ kaũndũ gekĩkaga no Kristo ndaheanire wega auge nĩ ngomi ciũkaga kwĩyũrĩria atigirio hau rĩu andũ ta maragarũra kĩrĩra ta gĩkĩ rĩu atumia yarĩ ndĩrona haha heri niĩ ngunũrano ya mũndũ gũkunũrwo nĩ atumia ndirona rĩu reke tũcoke ũndũ-inĩ haha harĩ atumia twacomera atumia erĩ Wanjiru na Eunice
na Wangari atumia nĩ atatũ atumia nĩo makunurie John Njĩge Mwangi. Rĩu andũ ta harĩ na thĩna ũrĩho mũnene tondũ magũcokia mathĩna mao makũreherwo andũ ta marehagĩrwo mathĩna nĩ ngui ciao, na nĩ gũkorwo na thĩna mũno kũrĩa marĩ. Ũkona mũndũ arathiĩra ndakũmenyeka nĩ atekũrari, no ti Ngai ũhũraga mũndũ. Marĩhĩria mothe maumaga kũrĩ ngomi, noguo niĩ nĩ ũndũ ngoragwo njũĩ. Nĩhotete ku understand kana Ngai nĩahotithire ku understand nature ya spirit, na rĩu no mũhaka mambĩrĩrie kũhũrwo nĩ spirit ciao. Mũndũ ekaga ũguo nĩ rũgĩra spirit ciakwa agathiĩ kũhũra andũ matarĩ hao. No rĩu haha rĩ, spirit cia andũ aya nĩ kũmahũra, na mũno rĩu ngaiguĩra kĩeha, ngakorwo na kĩeha nĩ Wangari Ngara na Eunice Njeri na Wanjirũ wamwĩtagwo wa mũico Wanjirũ. Matirathomeka wega nĩ mena matige ũrĩa mahana, noguo icio tũkũthirwo na pati ĩyo wathoma. Yarona John Njĩge Mwangi rĩu nĩwe appointed gũkorwo waithĩkĩrie Nyaga kwambata kũrĩ Athuri. To harĩa nĩ ũthomire na appointment ĩyo yarĩ nayo ahetwo nĩ Macharia Kibara, akaheo nĩ Njĩge Mwangi, Wangari Ngara, Njenga Kariuki na Eunice Njeri, Mwangi wa Kabati na Wanjirũ. Rĩu haha nĩ kwambĩrĩria nĩ andũ kwĩrehera mathĩna, ũrerehera mathĩna nĩkĩ? Ũrathiĩ gũthumbũra ngomi mbĩrĩra-inĩ, ũrathiĩ gũkĩria ngomi mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũndairĩtega principal na ma-inspector ma andũ arĩa marĩ muoyo nĩ andũ arĩa marĩ mbĩrĩra, na nĩ njĩkirwo wega nĩ kũgweta hau. Ndikuwa nĩ ngũtũngana na kĩrĩa gĩkĩ. Ũtũũro no arĩa marĩ muoyo, arĩa makuĩte na arĩa magaciarwo. Ndikumenya nĩkĩ gĩtũmĩte Macharia na Njĩge Mwangi na Wangari na Njenga Kariuki na Eunice Njeri na Mwangi wa Kabati na Wanjirũ mathiĩ makore mũndũ ũgwĩtwo John Njĩge Mwangi mamwĩre rĩu nĩwe ũrĩthiraga na maũndũ ma kĩrĩma, nawe rĩu nĩwe twanenehia na nĩtwagũtua messenger. Rĩu matũkĩro magũcoka kũrehera ciana thĩna. Mathĩna maya nĩmo macokaga gũthiĩ mũciĩ wa mũndũ. Ũgagĩtũra ũrũaga ũthiaga matũma ũrĩ na thĩna o harĩa wathiĩ, ũgagĩcoka gũthiĩ na rĩu wagũthiĩ kana marĩkũ kana matirĩkũ. Ũgĩthiĩ hana mũndũ athiagĩrwo ogo-inĩ, mũndũ mũno agagĩikia mbũgũ rũa-inĩ. Nakinya Bible yugaga mbũgũ tiyo yugaga nĩ Ngai ũheaga mũndũ, ũheaga mbũgũ kiugo Ngai. We nĩ ũite mbũgũ rũa-inĩ, nayo mbũgũ ndĩkwaria nĩ Ngai ũkwaria. Yarĩ mũndũ ũngĩ warĩ Kĩambu warĩ ona tũmaũndũ ta tũtũ. Nĩathiaga akauga ngatiga kamĩkahana na njĩra ona nona, akĩrogota kĩrĩa akũrogota ajoga akambata. Rĩu akorirwo ũtukũ ũmwe na ngomi cũraga andũ thaa thita ca, imenyaga nĩkĩ thaa thita ca, thaa thita cia ũtukũ nĩ wakorire. Akĩgarũrwo agĩikarĩrwo akĩigua rũhiũ rwarutwo na podcast ya nakũu gwĩkire Kamau nĩ waririkana nĩndarĩtie nakũu thutha podcast nĩ ũhoro wa mũndũ ũcio. Twarĩtie agĩcoka agĩũkĩrĩrio rĩrĩa athaithanire mũno arĩ anjĩra arĩraga ta mwana, agĩũkĩrĩrio no ũkĩrĩrio rĩu nĩ mwĩrĩ waingire ũkĩimba biũ. Aũtethi na njĩra niĩ ndiũ ndathiaga gĩkatĩ obici, aumire thĩ na njĩra arorete obici. Ndiũ ũrĩa ahĩtũkire na hau nĩ hakoragwo maotithani macũna hau. Akĩambata akĩngora nĩ kũrĩra ararĩra, no nĩ ngĩmenya ũyũ nĩ wĩra wa ngomi, ũyũ nĩ wĩra wa ngomi. Niĩ nĩ wakĩnjirire akĩnjĩra ndigũcoka, rĩu nĩ
njĩraga gũcoka gwĩtua nĩ ũndũmire gũcoka arĩ gĩtanda-inĩ ũrirwo nĩkĩ kĩratũma ũhĩke kamira ti mũraika hau atiarĩ mũraika nini nyonaga nĩ ngomi ciao ciaumire mbĩrĩra kana ciaumire mbĩrĩra ikĩmũkora okĩrĩirwo mũnene kũu banjire angũrirwo obici ndaingĩrĩte kĩroko tene toni tũgaĩra mũno kĩroko tene ndienda kũrĩkia ũrĩa ndĩreka ndathire tapu-inĩ ngĩtahia maĩ ngĩmũitĩrĩria mwĩrĩ ũkĩhũthũka ona ũmũthĩ ndarĩenda tũrorane tũngĩthiĩ tũtũngane na ithuothe nyone nĩ mũgoca rĩu maũndũ ta maya marĩhagĩrio nĩ ngomi nĩ habi rĩu ũthiĩ mũkoya mwanake na rĩngĩ mwanake innocent Joel Kariuki Mwangi mũkamũre nĩgũtua mũthuri wa Kĩrĩnyaga we nĩ ũrĩtũheaga mbogo ya Kĩrĩnyaga agacoka ningĩ makahĩtania makandĩka maũndũ ta appointment iria taheo ona agetwo national patriot rĩu ona ndũramenya nĩkĩĩ nĩ kũingĩrire politics no andũ a matithia hanene na akorwo nĩ moĩ mwakorwo nĩ maraigua mũthi mũmenye ũrĩa mũgwĩteria mbere ya Ngai na mũmenye ũrĩa mũgwĩka mbere ya ngomi ciao cianithĩ amenya kũrĩa maite manyu mathĩkĩtwo mũmere mĩtugo nĩ mũtigũcokera kĩrĩa tũreka tũtireka nĩguo twĩtonge tũreka nĩ ũndũ wa mũndũ kwĩrutĩra kũrĩ Ngai ndirĩ maũndũ maingĩ mũno ndarũgamirie makwa na ndũrũgamie nake Ngai aicoka akĩhanda ũrĩa tũkũruta wĩra nao andũ ogĩ mũno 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 ĩrutire potezi na nginya mũirĩtu atumia magakorwo ho kwĩkoya gũcenera ũrĩa marĩ authority wa kũra Joel Kege Mwangi athiĩ Kĩrĩnyaga nĩ atuĩka rĩu nĩwe manager wa Kipsia na haha nĩ marauga Mount Zion na Mount Zion no kĩrĩra kĩa Ruto Edison haha nĩ marauga Jacob's Remnant Seed ũyũ nĩ ũrimũ ithukia nyũmba ya Jakubu moire kĩrĩra kuma kũu na nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa Mũgĩkũyũ akwenda gũthiĩ gũtwarana na Jakubu na gweta rũrĩrĩ rwa Benjamin nĩo moire kĩrĩra kĩanyu makĩĩta Benjamin kĩrĩra kĩanyu nĩ inyuĩ moire mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli nĩ 12 consecration ũguo ciana ciũrĩa ciaciarirwo ikĩheagwo marĩtwa maihari cia njata 12 no mũndũ ũrĩa marĩtwa maihari cia njata 12 nĩ aku 12 arĩa Kĩrĩnyaga nĩguo mwaka ũkagĩa mũthuri ũrathoma njata cia kĩhari kĩmwe ihari cia njata ikorwo 12 andũ arĩa makĩhanĩkĩrio na matiũĩ Ngai aheaga ũũgĩ arĩa akwenda thĩinĩ wa haha nĩwona hoka ningĩ message ũngĩ wa Kĩrĩnyaga na athuri ake arauga athuri marerwo mathuri wathoma auga athuri kĩ mũgwanja athuri nĩ athuri mahithĩtwo kũu rĩu tũngĩmenya nĩkĩ rĩu nĩ kanitha ĩngĩ yathondekwo ya gũka gũthũkia kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ andũ kanitithinagia nayo nĩ ithuĩ matithiaga mũno ngomi ciao nĩcio ikũmokĩrĩra wambĩrĩrie kuona mũndũ nĩ akinyire handũ nĩ ahanire ta mũndũ ũnyuaga gĩthũkia tombo maũndũ maya nĩguo mambagĩrĩria ũgathiĩ kuona mahoerekera tondũ maũndũ marahutia ngomi makahutia igũrũ makahutia ngomi makahutia arĩa tũrĩ muoyo na arĩa matarĩ maciaro na nĩ wega nĩ ngũgwetete ndingũina hau katĩrĩa kanyingĩ ndauga Utatu Mtakatifu wa Mũgĩkũyũ nĩ arĩa marĩ muoyo arĩa makuĩte na arĩa mataciarĩtwo twatũũraga ũguo nĩ nĩguo tũĩ ciana iria itarĩciara nĩ imenyaga iticiarĩtwo na no iroka arĩa ena thĩrĩ ho nĩ ĩkoragwo mĩthimo-inĩ ya maithe marĩa maciaraga ciana kũrĩ arĩa nao marĩ muoyo na ningĩ tũrĩ muoyo na kũrĩ arĩa matirĩ magĩthikwo nĩgĩgĩtuĩka tĩri na mũhuhũro ũgĩthira no ciĩhu ciao igĩthira ngomi ciao ikuo ciĩhu igĩthira
na nikio nukuri handu ya okaigua hau ndigukira hau ndũngĩkĩra hau no hakinya hau ndũkĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũheagwo nĩ maithe maitũ atĩ kũrĩ handũ ũtangĩkĩra no ũthake na kĩrĩra no ũthake na maũndũ no kũrĩ handũ ũtangĩkinya kuga nĩ Ngai wa gwĩta kĩhaha tondũ nĩ Ngai wa gwĩta nĩ ũgũkorwo ũrĩ very careful ũgĩkinya gũtũmĩra rĩtwa rĩa Ngai nĩkĩo ũraigua rĩtwa rĩa Ngai ona ũkaigua kũndũ wanathiĩ ũkaigua ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai na ciaya nĩkĩo matigagwo na kũu wakinya hau no ũgekĩra full stop ndũngĩkĩra na hau agũkinya hau nĩ gũkĩra mũndũ akĩraga ama ũgwĩkiga rĩu andũ tũtumi ndikwaria ona ndigũkĩria hau tondũ ndĩramenya mũico nĩ atĩ gũgũthiĩ haha nĩ handũ hangĩrehe thĩna tondũ njĩra ya Ngai rĩrĩa ĩthiaga na nĩkĩo ona kanitha kũrĩ na makanitha maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ nĩyo leading in the whole world tondũ ũcio akaigua nĩ ahunjia arahunjagĩria kĩrĩa Jivanji kana street-inĩ Nairobi nĩ akombora karumu nĩ agũra itĩ cia plastic agathiĩ ũguo mĩaka ĩtano gũgĩthira nĩ ageire na cathedral nĩ ageire na meni Kenya nĩguo gũthiaga ũhoro wa Ngai tu wa gũteithia mĩoyo ũhoro wa Ngai nĩ wa gũthondeka mbia ona no mũndũ wenda gwĩthondeka kana mũnene ndakĩrĩ na ũhoro tathoma harĩ kĩngĩ gũthoma ndona mathaa mathiangĩte okay ona nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ rĩu no tũtigire hau no ngwendaga kuga ũrĩa ndauga na mũkũri wambĩrĩria gwĩtũgĩria wĩtũgagĩrie ũrĩ kanitha-inĩ ũretũgĩria ũrĩ kanitha-inĩ atĩ na kanitha ĩyo ti yaku kĩrĩa gĩaku nĩ mĩhũmũ ũrahairwo nĩ Ngai wambĩrĩirie kuga nĩ wewe ũngĩkiuga nĩ wewe ũrĩ mũrukũ no ũrarĩria kanitha-inĩ kanitha ĩyo ti yaku arĩria harĩ Ngai waku kanitha yaku ya ngoro na nĩkuo Ngai waku ĩrĩ arĩ ũhe andũ ta Nigeria ũhe andũ a Cameroon ũhe andũ a Congo ũmere nĩ mũkũrũ na nĩ njaragia na Ngai na njĩra ĩno nĩ njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai woguo gũthiĩ kwaria ndeto cia Ngai ũrĩ kanitha-inĩ ndeto cia Ngai cikinya ũkwendio kĩaria ciaku tondũ ndeto cia Ngai nĩ ndeto cia ũhũthũ na mũndũ nĩ akũrathimĩte na indo ciothe gũkĩra andũ aingĩ ũrona Afrika ndũkũningĩ gũthiĩ gũthondeka kanitha nĩ waria ũhoro wa Ngai tondũ wathiĩ kanitha-inĩ ũgũthiĩ wohwo nĩ mĩtaratara ya kanitha ũguo nĩ Ngai nĩ ariganĩra thĩinĩ wa kanitha ũmũthĩ no mũtũre kuo na ndũraigua Ngai Jesus ona wamũria wanaigua gũkĩrwo praise the Lord tauria mũndũ ũcio nĩ rodi ũrĩkũ rĩu ũrauga wa Kristo ũkwĩra of course it is Jesus ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga nĩ Ngai ũrauga ati gũtirĩ Ngai ona Ngai titatu ona Ngai titaigĩ cia andũ a India over 1 billion o mũndũ na Ngai yake tati Ngai ũmwe na nĩkĩo tũkoragwo na order tũrĩa indo ciothe ciega nĩ point ithiaga na ũgĩ mũnene mũno na nĩkĩo mbũkũ ya kũguũrĩrio chapter 4 riũa rĩgĩtwo nĩkĩo gĩtĩ kĩa riri John nĩ kuononire amba tu igũrũ rĩonire njata ũrĩa irathirĩ na kĩrĩa kĩrathirĩ akĩona ũyũ nĩwe Ngai akĩriganĩrwo ũcio ti Ngai nĩ riũa agĩkĩra hinya agĩkĩra mũhũri ũhoi wa Jehova ũrĩa ũrĩa riũa nĩ rĩũka noguo kanitha ona gũkĩremwo nĩ gũciria Sunday tũgũthiĩ kũrĩ Ngai o ũrĩa tũhana tũrĩhoya Ngai Sunday tondũ nĩguo mũthenya wa no nĩ riũa ithimo mũgwanja nĩ 7 solar system iria cionekaga na naked eye na naked eye observation icio mũgwanja ithuĩ twĩ beyond that mweri wa kana nĩ ũhoyagwo
Ina maburu ma tera na urupuro de luayo no hago ukora gori chini na ni ko Diana no le mo mo le ni tene ni mo utadio wo ku kecha nikirira kia mo mo na uhuru kuma mikia ni wote yo to amo kedio Goi kone uke. Ore tika. Ni mware waya. Mwari ni mware waya. Ya kugaga do ya gatuko hawe mwari yutuko. Agatusi ya gake usaria. Onto hayo ruza ni gai ya mwari. No. Ore ni mware waya. Yua ni mware waya. Icho nige tukia mwe koyo. Uto ijiri. Icho nige tukia mwe koyo. Uto ikutegira kanisa. Todo kanisa kini ekresi yako. Tomamu. Hey. Gwikiria nä twageria gwä ka å rä a kwĩnyitithia tå itå memenye nä tå gå ngai nä atwendete må no ndå kä mwendete tå gwatega ngai maita maigana må thenya nä manini må no må thikä rä ria nä ateithä ka hihi kamau nä agunäka nĩauneka rĩu kĩũrĩtie nĩkĩo tũkwamba gũcokia tũgerie kũhanũkania nacio iria nĩguo tũcoke harĩ na nĩguo tũhote kũhutia ũhoro wa ũmba ũmba nĩ gĩthomo kĩngĩ kĩnene mũno thai thai thathĩe ngai thai